Tabarĩra ya wathire kũna Inooro TV kiumia gĩkĩ tũmĩerekeirie nginyagia gĩcagi-inĩ gĩa Gacikũ Kanorero gũkũ nĩ Kangĩma kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa tũkĩte kwanĩrĩra kũra kwa mwanake ti Peter Maina na ũrĩa ũrĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 8 rĩu. Bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere na gũikara na kĩgirĩko na nĩ thutha wa kũra kwa endwa ao na njĩra irĩ na kĩriga. Bamĩrĩ ĩno ya Riri Waithĩra Maina nĩ gatagatĩ-inĩ ka magana ma bamĩrĩ ta ici bũrũri-inĩ magĩtũtarĩria ũrĩa mũriũ wao Peter Maina orire na njĩra ĩrĩ na kĩriga mĩaka 8 mĩthiru. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Riri Waithĩra kana nyina wa Peter ũcio ũcio tũracaria. Na gũkũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Murang'a, Kangĩma, itũra rĩtagwo Kanorero, itũra rĩtagwo Gacikũ. Tũracaria mũndũ ũretwo Peter Maina. Peter Maina nĩ mwana wakwa wa mbere, ĩĩ na nĩwe worire kĩndũ mĩaka ta mĩaka rĩu ĩrorete mĩaka 8 itoĩ kũrĩa atũraga. Akĩũra niĩ ndaikara kũndũ gwĩtagwo Kangĩma taũni, nĩkuo ndarutagĩra wĩra na tweriganĩte nake ta thikũ 3 ũguo nĩguo tuonanĩte nake, tondũ kwĩ hĩndĩ okaga kũrĩa capa nĩgetha ainũke rĩmwe na tũkarangia ũguo, no rĩu niĩ kũra gwake ndikĩũĩ kũrĩa athire. Ĩĩ tũmwĩtĩte gũkũ tondũ kuma ihinda tũikarĩte nĩ ũndũ wa mwana ũcio rĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩrigwo mũno nĩ kũrĩa athire, tondũ nĩ ihinda inene twetagĩra hihi no agũgĩũka, no agũgĩũka, tũtirĩ handũ tũiguaga atĩ nĩ onwo. Rĩu nĩkĩo tũmwĩtĩte. Kwĩ hĩndĩ twerĩtwo nĩ mũndũ atĩ nĩ onwo na kũu, atĩ kũndũ atĩ ngurumo ya rũĩ, na tũgĩtũma airĩtu erĩ a gũkũ mathiĩ makamwethe na tũkĩmane mbica, na mathiĩ makĩũrũra kũu guothe makĩũrũra kũu matiamonire. Rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩrigwo nĩ kũrĩa mwana ũcio athire kwa ihinda inene na agatwĩkĩra ihoru. Ĩĩ Twonanĩte nake 2018 hau nĩho January-inĩ hau ũguo, tondũ hĩndĩ ĩyo ndathiaga cukuru ngĩmũtiga o agĩthiĩ wĩra, athiaga o wĩra, koguo ona agĩthiĩ gwake ndaumire cukuru ngĩkora ndaronekana, tũgĩikara nĩguo rĩu twamwagire biũ. Maina akĩũra maikaraga hamwe na cũwe gĩcagi-inĩ gĩkĩ gĩa Gacikũ kũrĩa cũcũ wao aratarĩria rĩa mũthia Maina aiguĩkire akĩbarabaria mabati ma skrebu ma guka wao ũrĩa wamũgoromokeire ũtukũ ũcio na kuma hau ndaigana kũiguĩka rĩngĩ. Arĩ mwana mwathĩki, reke njuge arĩ mwathĩki na mwana wĩ kĩo, tondũ arĩ mũruti wa wĩra na ndũngĩamwĩrire eke ũndũ arege. No mahinda macio rĩu agĩkinya hĩndĩ ya gũtuĩka rĩu mũndũ mũgima agĩtuĩka nĩ agũthiĩ gwetha wĩra, na kũu athire gwetha kũu athire kwa mũndũ wĩtagwo Njire, ũkoragwo agĩka ta iria, nĩ athire na kũu na agĩcoka agĩgĩũka. Ngĩmwĩra Peter rĩu rĩ, tondũ nĩ ũranoga mũno nĩ gũtinda ũgĩũka rũcinĩ na ũgatukĩrĩrwo rĩ, kaba ũngĩgĩetha kanyũmba kũrĩa ĩ ũgĩikare. Akĩnjĩra nyũmba ĩna ũritũ mũnene ĩ, no nĩ ngũkĩmenya ũrĩa ngũgĩka. Rĩu nĩ akĩrutarutire ũguo kuo akĩrutaruta akĩrutaruta, no ndagĩka ya mũthia niĩ ndimenyaga ũrĩa gwathire agĩtiga wĩra kũrĩa kwa Njire. Ngĩmũria atigire wĩra nĩkĩ, akĩnjĩra wĩra ũcio nĩ ta ũramũrema tondũ nĩ ũraheo mbeca nyingĩ nini waheanwo 8,000. Ngĩmwĩra 8,000 nĩ nyingĩ kũrĩ gũtindaga ũtena wĩra ũraruta. No auma gũkũ hingo ĩyo athiĩ, rita rĩa mũthia rĩrĩa acokire gũka gũkũ o ũguo ngũkwĩrĩte, okire twĩ toro tũkomete, tũkĩigua hingo ĩyo nĩ aikaikarĩte anga ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ mamũnyitĩte. Tũkĩigua mũndũ agambia akauma rũgito-inĩ guka akĩmwĩta, akĩmũria macikire mbũ nĩ makĩũra ũyũ ũtukũ, ndamwarĩirie, akĩmwĩra ũgoka rũciũ nĩ ũgoka nĩ ũkangora ũnjĩre kĩrĩa gĩtũmire woke macikire mbũ. Rĩu niĩ ndiũĩ kana hihi nĩ gwĩtigĩra etigĩrire guka we, na guka ũhoro ũcio na agĩcoka akĩnina, tondũ nĩ acokaga kũruta mbeca athiĩ agethwo. Akiuga nĩ mũgũthiĩ gwetha Peter tondũ nĩ aikara mũno tũtiũĩ kĩrĩa gĩatũmire aikare. Ũguo ti ũndũ atĩ arĩ naguo atĩ ũngĩtũma atĩ atuĩke atĩ arĩ na makara manene make. Niĩ Peter kuma hingo ĩyo ndacokire gũka rĩngĩ gũkũ. Tũgĩeterera mũndũ nĩ arĩũka, tũgĩeterera kana nĩ acokire wĩra, ndacokire. Agĩcoka ningĩ aikara rĩ, agĩũka, agĩikaikara agĩũka. Oka rĩ, kwarĩ TV yatigĩtwo gũkũ ĩtarĩ njega yarĩ ya nyina. Akĩnjĩra cũcũ nĩ ngũthiĩ na TV ĩno ĩ, ndĩmĩthondekithie ĩ, yakorwo nĩ ĩkũgũrwo rĩ, no ĩndeithie handũ tondũ mũtirakĩmĩhũthĩra. Ngĩmwĩra oya, no ũmenye wambe ũrie mami guo ĩ, ndagakorwo hihi nĩ arĩrakara. Na ndiũĩ kana nĩ kũhenia ahenia akĩnjĩra mamu nĩ ndĩramũrĩtie, ngĩmwĩra kĩoe. Oya TV ĩyo athiĩ. Niĩ ndiacokire kuona Peter rĩngĩ, tiga hingo acokire gũka hwaĩ haha ũtukũ. Peter agĩthiĩ na agĩthiĩ na agĩthiĩ, tũtirĩ handũ tũmũiguaga, tũtiguaga nĩ onwo handũ. Bamĩrĩ ĩno ĩkiuga nĩmehotorete gũtigĩrĩra Maina nĩagĩa na mũtũrĩre mwega kũrĩa marũmagĩrĩra mĩgendere yake na njĩra nene o makĩgeria kũmũrũnga makĩgana maingĩ ma marĩa amekĩire. Ũreri-inĩ wake ndingiuga arĩ na maũndũ moru tondũ ona reke tuge ihinda inene tũkoretwo twĩ kũndũ gwĩtagwo Nairobi nĩkuo twaikaraga. Twaumire Nairobi mwaka wa 2007 hĩndĩ ĩno ya gĩthurano twakĩhũrwo na nakũu nĩguo twacokire na gũkũ. Ĩĩ ĩĩ kuma hau rĩ nĩ okire gũkũ na akĩnjĩra he wĩra arenda gũthiĩ handũ. Hena kambuni ĩna haha ĩtagwo ya iria. Agĩthiĩ kũndũ kwĩna kambuni ya iria na haha Kangema. Athiĩ kũruta wĩra Kangema rĩ, akĩruta mĩaka ta igana ũna, akĩamba agĩtigana na wĩra. No nĩ gũcererwo acereirwo nĩ wĩra. Acererwo nĩ wĩra rĩ, agĩtigĩra gũthiĩ. Tondũ nĩ ndakoretwo ndĩmũhete onyo ndamwĩra rĩu rĩ, tondũ nĩ ndĩrona nĩ ũracererwo mũno rĩ, tondũ rĩngĩ aumaga gũkũ agĩthiĩ wĩra kũrĩa Kangema. Rĩu nĩ wona gatĩna kau nĩ kanene, rĩu nĩ akoretwo acereirwo. Akĩnjĩra niĩ ndigũthiĩ tondũ nĩ ndĩranegenirio nĩ gũcererwo rĩu ndarigwo ngwĩka atĩa. Ngĩmwĩra ĩhĩ we thiĩ, akĩnjĩra ndakũhota gũthiĩ. Niĩ mwene nĩ ndacaririe mwene ũrĩa wandĩkanaga kũu, ngĩthiĩ ngĩaria nake, ngĩkĩaria nake akĩrwo aroke wĩra, akĩroka wĩra rũciũ. Aroka wĩra rũciũ rĩ, nĩ arutire wĩra kwa ihinda ningĩ. Agĩcoka akĩwatiga wĩra. Koguo na hĩndĩ ĩno arora rĩ, nĩ akoretwo ndakoretwo aikara mũno atatigĩte wĩra. Tondũ nĩkuo arutaga wĩra. Koguo ndakoretwo aikara kuma atiga. Tũtiakoragwo twĩna mbara nake, twakoragwo twĩ gũkũ nake, ndamwĩra athiĩ agatuĩre ng'ombe ndakoragwo na thĩna, athiĩ atuĩre ng'ombe, onakorwo niĩ ndirĩ kuo nĩ akũruga irio ciake hau na marĩe, yani ndarĩ na thĩna ũcio atĩ wa kũigua atĩ he handũ mũngĩhĩtania nake kana akũrakarie ũguo mũno, ndarĩ mũndũ mũremi ũguo mũno. Ĩĩ nĩ twakoretwo twĩ nake haha kwa ihinda. Nyina ũrĩa nĩwe Lily Maina hamwe na mwarĩ wake wa mũmwe Catherine Wambui no gwĩthikĩra marĩ na matarania maingĩ ma kũrĩa mwana wao athire, amu thabarĩ ciothe manoha cia kũmwetha itirĩ ciagĩa na umithio, rĩu magĩikara o macũthagia na thome marĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩake gũkanahũndũka na mũciĩ. Nĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo Korogoco ngĩmũcaria, ndamũcaria Korogoco rĩ, nĩ ndathire na ngĩhũra nginya riboti kũndũ gwĩtagwo borithi Kariobangi, tondũ kũu nĩkuo rĩu nĩ kũringana na meciria makwa rĩ, kũringana na kũrĩa njũĩ hihi arĩ na arata rĩ, rĩu nĩguo ndekire atĩ ngĩthiĩ kũu ngĩhũra riboti, gũtikĩrĩ maumĩrĩra mangĩ magĩcokete kuoneka thutha ũcio. Rĩu ngoretwo ngĩmũcaria, nĩ tũthiĩte na cousins ciakwa Gĩkomba, tũkoretwo tũkĩmũcaria Nairobi but tũtirĩ twabauru kũmuona. Nĩ ahũrĩte hĩndĩ ĩmwe, no tiwe wahũrĩte. Kĩndũ 2019 rĩ, 2018 mũico rĩ, he mũtumia twaikara nake hĩndĩ ĩyo ndaikara Nairobi kũndũ gwĩtagwo Kariandudu, wetagwo nyina iPhone. Kũndũ twaikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno kwa my brother ũcio wakuire. Mama iPhone akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akĩngeithia, akĩnjĩra ĩhĩ, twĩna Peter haha athire kũgũra kandi, twĩna Peter, twĩna Maina waku ĩ, aranjĩra arenda gũkũhũrĩra. Nĩ kandi ndĩragũra, tũthiĩ ndĩmũnengere thimũ mwĩke atĩa, mwarie. No rĩrĩa aumire kũgũra kandi rĩ, na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Peter arauga atĩrĩrĩ, nĩ arenda kũinũka rĩ, no ndarĩ na e Nairobi kũndũ gwĩtagwo Kariandudu. Nĩ gũka okĩte, rĩu Maina nĩ gũka okĩte hau kwa mũtumia ũcio, nĩkuo twaikaraga mĩaka mĩingĩ tũkoretwo tũgĩikara kũu. Rĩu rĩrĩa aumire kũgũra kandi athiĩ rĩ, haiya, akĩmũrora rĩ, ndacokire kũmuona, akĩũra ũguo. Yani ndamuonire, ndamenyire athire nakũ. Rĩu nyina iPhone atũranjũragia kana nĩ ndamuonire, ngamwĩra aca, na niĩ ngamũria nĩ wamuonire rĩngĩ, akanjĩra aca. Haya rĩu tondũ kwĩ hĩndĩ ĩngĩ atũraga kũndũ gwĩtagwo Korogoco. Ngĩthiĩ nginya kuo kwĩ mũrata wake, he mwanake warĩ mũrata wake wetagwo wa Kevin. Ngiuma haha ngĩthiĩ oro Korogoco, nĩ twakoretwo tũkĩaria nake na thimũ na hau kabere. Ndauma haha ndathiĩ nginya Korogoco rĩ, we akĩnjĩra ĩhĩ, niĩ ona ngĩmũhũrĩra thimũ ndĩ Korogoco. Akĩnjĩra ĩhĩ niĩ ona nĩ ndaumire Korogoco, nditũraga Korogoco ĩ. Niĩ ndaigire supermarket yakwa ĩ, na nĩyo ndutaga wĩra nayo rĩu. Niĩ Maina rĩrĩa twereganire nake rĩ, rĩu no rĩu nĩ mĩaka ya mbere. Niĩ rĩrĩa twereganĩte na Maina anjĩrire atĩrĩrĩ, we nĩ acoka kwao Kangema. Koguo kuma hau niĩ ndirĩ ndeka atĩa, ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Bamĩrĩ ĩno ĩgĩkũa Maina aya gũkorwo ohire thabarĩ atarĩ eciria kũhũndũka na mũciĩ o agĩetha wagĩrĩru wa mũtũrĩre kũrĩa rĩu mageretie kũhingia mamwe ma marĩa marekũa maya gũkorwo nĩmo macũngĩrĩirie itua rĩa Maina kumagara. Ta rĩu rĩ, nĩ ndakiririe ũguo ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ gũkũ nĩ gwitũ, gũkũ nĩ gwitũ gũciarwo, niĩ ndirĩ mũhiku. Nĩ ndakirire ngiuga atĩrĩrĩ, no ũkorwo rĩngĩ Maina rĩu nĩ meciria makwa, to ũkorwo rĩngĩ nĩ kũrigwo arigagwo tondũ ta rĩu gũkũ oka gũikara rĩ, ndigũkiuga nĩ kũrĩ thĩna no nĩ atĩrĩrĩ, nyũmba ĩrĩa akoragwo agĩikara rĩ, ti yakwa niĩ mwene. Rĩu nginya ngĩaka nyũmba ĩno ũrona haha, ngiuga atĩrĩrĩ, at least hihi Maina Peter angĩkaigua hihi nĩ ndaka nyũmba rĩ, ũngĩkorwo rĩngĩ nĩkĩo gĩtũmi nĩ ageka atĩa, nĩ agoka. Koguo nĩ ndĩriragĩria kũmwĩra atĩrĩrĩ, nginya nĩ ndagĩakire. Korwo hakĩrĩ mũndũ wakĩmũhĩtĩirie tondũ ndingĩhota gũkiuga ndiũĩ, tondũ niĩ wa mbere nĩ njũĩ tũtiahĩtanĩtie, atangĩkorwo tondũ niĩ ndirona kũhĩtania tondũ no igua tũtiaikaraga nake no nĩ okaga rĩngĩ tũkonana ndagĩka nini agagĩcoka agathiĩ wĩra akainũka. Niĩ ndionaga kũhĩtania thima, no njigue angĩkorwo nĩ gũkĩhĩtĩrio kana nĩ marakara rĩ, nĩwe mũndũ nĩ akiugaga nĩ wahĩtĩirie. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi. Ngaririkana irima rĩrĩ tũnyuaga harĩa maĩ rĩrĩa maĩ maga, nĩwe wenjire mena mwanake ũngĩ. Irima rĩrĩ nĩwe menjire. Rĩrĩ rĩothe nĩwe menjire na mwanake ũcio menjire nake. Nĩ njiguaga ndĩmwagĩte mũno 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 tondũ nĩ twateithanagia nake na nĩ twaragia nake. Na ngaigua rĩngĩ rĩu ta mũndũ ũrahana ta gwĩcokia, ngamwĩra atĩ ta rĩu wĩcokagia nĩkĩ? Rĩu ũrĩa mũndũ harĩa mũndũ akinyire rĩ, harĩa Ngai amũigire nĩho hekĩte atĩa? Nĩho hake. Na tondũ gũkũ ndũrathĩnio rĩ, nginya ona mamaguo matigĩkũragia rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ũikare ta weka atĩa? Ta ũrĩ na kĩguoya kana ta ũreciria ũndũ. Rĩu nĩ twaikaranagia nake na njĩra ta ĩyo. Ndarĩ na thĩna tondũ ndaigua arutaga wĩra harĩa, nĩ okaga na akagũra rĩngĩ karia kau agoka nako tũgakĩnyua. Na ona arega kũgũra kĩndũ tondũ kwĩ hĩndĩ atagũraga kĩndũ na aheo mũcara, niĩ no ndamũheaga irio mweri ũcio wothe tũgatindĩka tũkarĩkia. Ũguo niĩ ndionaga ena thĩna, ndionaga e mũndũ wĩna thĩna, nĩ ndonaga arĩ mũndũ mwana yani mwana mwathĩki ũrakania ũndũ akaigua. Ĩĩ rĩu nĩ tũkĩrigagwo nĩ kĩrĩa kĩamũrakaririe tondũ no ũkorwo hakĩrĩ kaũndũ kamũrakaririe karĩa ithuĩ tũtoĩ. Na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, korwo no oke rĩ, no atwĩre niĩ nĩ ndathire ngĩrakario nĩ ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, maũndũ mau twarie na tũnine. Mainamĩte ngoro ĩndĩ marĩ na kĩrĩgĩrĩro makĩũria Peter Maina kũhũndũka na mũciĩ narĩ ngoro ciao ikorwo igĩcokwo nĩ thayũ. Rĩu Peter, ndĩ mamu wanyu, nĩ ndigagwo kũrĩa wathire, rĩu ngakĩũria na korwo nĩ mũndũ wagĩkũhĩtĩirie rĩ, ti kaba ũngĩagĩũkire tũkĩaranĩrie tũmenye ũhoro ũcio, na andũ nĩ makĩaragia. Tondũ wathire gũtirĩ kũhũra ona thimũ ndũhũraga, angĩkorwo nĩ ũkĩhũraga thimũ ĩ, ũgakiuga ĩhĩ niĩ ndĩ kũndũ kũna ĩ, ndirĩ na ũru. Rĩu we wathire, ona andũ augire na kũrĩa wathiĩ, tũkoretwo tũgĩgũcaria, tũkarigagwo nĩ atĩa, rĩu kũrĩa ũngĩkorwo rĩrĩ, niĩ no ngwĩhoya ũcoke na mũciĩ. Na nĩ tũkwendete mũno, tũtirĩ na ũru, niĩ ndĩ mamu wanyu ndirĩ ũru nawe, niĩ no ngwĩrire tu ũcoke na mũciĩ, tondũ ithenya rĩaku gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũiyũria Maina. Peter nĩ tũgũkũria harĩa ũrĩ, ũcoke na mũciĩ, tũtirĩ na ũru nawe, nĩ tũkwendete mũno. Ũngĩũka no ũtwĩre kĩrĩa gĩakũrakaririe na no tũthondeke maũndũ na nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa maũndũ magũthiĩ na tũgĩe na ngoro citũ ihone tũtige gũikara tũgĩgwĩciragia, tondũ rĩrĩa twagwĩciria tũkarigwo nĩ kũrĩa wathire mũndũ ona toro nĩ ũkĩmũraga, akĩrigwo kaĩ mwana athire kũ, tondũ ti gũgĩkua akuire ũgĩthiĩ mũndũ agĩmũthike akĩmenye nĩ akua. Rĩu tũikaragwo tũgwetereire, ũguo twagũthaitha ũhutio harĩa ũrĩ ũcoke na mũciĩ nĩgetha ngoro citũ igĩe na thayũ. Ĩĩ ũguo noguo tũngĩkũhoya. Ĩĩ na tũtirĩ na ũru nawe ona hanini ona hanini ona hanini, nĩ tũkwendete mũno. Peter wĩ harĩa ũrĩ, coka na mũciĩ, nĩ tũkwagĩte mũno, no nyende ũcoke na mũciĩ, hena maũndũ maingĩ ndingĩenda twĩke nawe. Rĩrĩa rĩothe bamĩrĩ ĩno yakorwo ĩgĩtaha maĩ kuma irima-inĩ rĩrĩ, nĩ maririkanagia igũrũ rĩgiĩ mũriũ wao Peter Maina ũrĩa hamwe na mũratawe marĩenjire rĩrĩ rĩa kwaũra bamĩrĩ yao mĩtandiũko ya gũkorwo magĩetha maĩ kwa ihinda iraya. Rĩu makĩmũria ahũndũke na mũciĩ na arĩ ngoro ciao ikorwo igĩcokwo nĩ thayũ. Ũngĩenda gũtũkinyĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya wathire kũ, twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra namba ici irĩ thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku. Handũ-inĩ ha Inooro TV, tabarĩra ya wathire kũ kuma gĩcagi gĩa Gacikũ, Kangĩma, kaũntĩ ya Murang'a, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.